Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega, mũtaari wa ngavana wa kauntĩ ya Kiambu nĩwe David Ngarĩ Gakuyo hamwe na atongoria mbeũ njĩthĩ mwena wa Gatũndũ kauntĩ-inĩ ya Kiambu nĩmamenereirie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mwahũ wa Tangatanga makiuga nĩmokĩte mũno harĩ kwagĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Ndĩreciria rĩu harĩa hakinyĩte ndeto ici nĩ ikirĩte mĩtheko, rĩu harĩa ikinyĩte nĩ ibataire gũkorwo ikĩoerwo makinya. Na ndĩna ma tondũ nĩ tũgũkorwo na parliamentary group. Koguo kabica gaka na ũguo deputy president arageria gũkorwo agĩthigitha president na kũmwagĩra gĩtĩo, kaũndũ gaka no nginya gakinye mũico. And especially gũkũ gwitũ nĩ athiĩke mĩtugo ĩrĩa ĩngĩ yothe agwĩka na kũrĩa kũngĩ, no gũkũ gwitũ mĩtugo ĩyo tũtiĩtĩkĩra. Thikũ itarĩ haraihu ona ithuĩ nĩ tũgũcemania nĩgetha andũ arĩa makĩnyitaga president mbaru na arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũkĩonia president atĩ onake tũrĩ nake na arĩ na support ya andũ aingĩ. Andũ acio mena tũnua tũingĩ nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ariumĩra tondũ nĩ ekumĩra, mũgũkorwo mwĩ mwaki-inĩ ũrĩa ũtarĩ wonekana. Maugĩte Ruto na aruna ake makĩorota mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria na wa Mathĩra nĩwe Rigathi Gachagua nĩmakĩrĩte mĩhaka na maya gwĩkora maikĩtio nja ya thirikari. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, selfishness ya mũndũ gwĩtwo DP rĩ, no tũkamĩcinda. Aya merĩirwo itĩ gũkũ metagwo Akuria na Ndĩndĩ na Icũng'wa, aya nĩo magakorwo marĩ andũ a mbere ona DP angĩona wĩra, na nĩ marerirwo nĩ Uhuru kũrĩa Sagana, nĩo magakorwo marĩ a mbere kũbutwo, tondũ Uhuru nĩoĩ DP ti mũrata wake. Koguo ithuĩ tũwĩra mũndũ ũgwĩtwo Kuria na andũ ake matĩe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mamenye nĩwe wĩho na ihinda rĩake rĩho na andũ ningĩ nĩo metereirwo kuamua. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngiuga ona no tuge Uhuru ũcio nĩ agũthiĩ na mbere na gũikare ũguo na gũikare ũguo. Koguo twoiga atĩrĩrĩ, nĩ meterere uamuzi wĩkwo thĩinĩ wa raia, meterere raia makinye hĩndĩ siasa ciĩrwo nĩ ciatangathwo, mahoe kura kũrĩ raia na mahoe na gĩtĩo. Ũguo twathuranire na Jubilee tũgĩthura Uhuru, nao makĩrũgama itĩ-inĩ akuri ũcio na acio angĩ tũthurĩte kuma ũrĩa mũnyinyi kinya ũrĩa mũnene, tũkĩmathura na kĩama kĩa Uhuru. Ithuĩ tũĩ nĩ Uhuru wĩ watho-inĩ, na akorwo mũndũ ndara understand nĩwe, ona no tũthiĩ tũgarũre meciria acoke rĩngĩ, tondũ ona nĩ mũnini ndiũĩ nĩ kũ arendwo athiĩ. Ũũ ũkĩte thutha wa Moses Kuria kũmenereria itua rĩa minista wa ũrĩmi Peter Munya gũthoma ndũmĩrĩri ya president maitho-inĩ ma mũnini wa president hĩndĩ ya igongona rĩa kumagaria nyina wa mũmbunge wa Thika nĩwe Patrick Wainaina Wanjangũ. Oho no mathiĩte na mbere na kuga atĩ wona katiba ya gwĩka mogarũrũku ya BBI yahĩtũka no nginya mekũhagũra Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte namba nene nĩ ĩharĩirie gwĩka ũguo. Impeachment nĩ tũmĩetereire na nĩ tũramĩenda mũno yũke mbunge, yũke Senate, na nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo DP atige gũcoka gũtharau president e thirikari-inĩ arangĩrĩtwo nĩ GSU. Nĩ ehere, nĩ athiĩ agacarie gĩtĩ e nja, na tiwe wa mbere. Na arĩa mena itĩ ona nginya makamu wa rais othe mamenye ithuĩ nĩ Uhuru twathuraga, twamaikagĩrĩria in favor tondũ ithuĩ president nĩwe twarĩ na bata nake. Nao mbeũ njĩthĩ matongoretio nĩ James Gĩthĩnji maugĩte matigwĩtĩkĩra ateti kwagĩra president gĩtĩo gũkũ makiuga ona Kuria ndangĩathurirwe ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ korwo president ndamũnyitire guoko. President nĩwe nĩyo njamba ya rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na kaunti ciothe cia Mount Kenya nĩwe tũra support. Ndĩrenda kũmwĩra gũthekio ti kwendwo, no korwo ũcio ũramũthekia ũmũthĩ rũciũ nĩwe ũgatuĩka thumu kũrĩ inyuĩ. Ona mũtumia ũrĩa mũũgĩ tondũ niĩ ndĩ mũciari, ũroraga kana karĩ ũguo ũguo karamenya maũndũ nĩ nakũ, ũgagatũma ko tondũ he kangĩ gekũrĩrĩra change njĩra. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma mwena wa Gatũndũ kauntĩ-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri.